Thibitarĩ-inĩ wa Gitoro Consolatainment ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo mĩrongo ĩrĩ aya marathiĩ na mbere na kũrigitwo marĩ na ndariri cia kũrĩo nĩ nda na maitho kũnyiha hinya wa kuona thutha wa kũmeria kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ thumu wa ethanol na ũrĩa wĩrĩkanĩte kuma mĩtũngi-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũhũthĩrwo ta mĩharatĩ ya ng'ombe igongona-inĩ rĩa arĩmi mwena ũcio. Arigitani rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthara ũgima wao wa mwĩrĩ ũtanathinĩkana, umwe wao mũndũrũme akĩrĩkia gũkua. Around 2 p.m. we received a number of people from Kabakia village brought in by OCS and some PHOs of that area. They came in with symptoms of vomiting, blurring of vision, abdominal discomfort, and some hand loose motions. They reported to have developed the symptoms after consuming a known substance which they consumed on 24th. We have managed to stabilize all of them and taken some samples for testing. Rĩu thibitarĩ ũyũ ũkĩoya ithimi cia arwaru aya nĩguo gũcithuthuria makĩria kũringana na amwe a arwaru aya makiuga monete ũrirũ makĩharwo gatema kũnogerera mwĩrĩ-inĩ kwaga hinya wa marũngo na hinya mũiganu wa kuona rĩu marĩ na mwĩhoko kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Mimi sikujua ni nini nilikunywa bila tu mesa nikumesa tu hakuna shida ujui una mesa nini labda tu kitu ipadisa kwa kichwa. Kutabika, kusikia huku jointi usungu, kusikia tumbo vibaya ukikula chakula na kutabika. Na hata wenye wanapiga wachukuliwa hatua. Wachukuliwa hatua kwa sababu kama hatua inachukuliwa hii pombe wesi kapatikana kamba kia. Kamanda wa borithi ya Rũgongo Ambrose Chalo agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria makĩria wa ndeto ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.